ndikumugeithia to mugeithitwe maita maingi na muracokera undu umwe ati muriega. Njitagwo Paul Kuria, kana Bishop Dr. Paul Kuria, no mo ni marito makanitha-ini tigana namo. Nyendete riria mutaritagwo man Kush, nirio ndiagira nirio nditigagia. Kigia na family yake ni arata akwa akuma tene na ndimendete, na aini ni mugwitikania nani atekorwo kuri mundu tari wahinyĩria muini thĩinĩ wa industry ya uini ni Kigia. Nawe Kigia ona riu ruri muhinyĩrĩrie ni Ngai, no karuo gaka wina kuri kai ukaigua wi ikai heruo rutekaga atia rutaiguanagĩrwo na ni ruritu na ni ruru. Gikuo ni kiuru muno gikitangathwo radio-ini, no ni gicong'i na gigatutiha kĩngĩingĩra kwanyu. No Ngai nowe ukaga kuhe andu thayu. Ithuĩ no tũtindaga tũkiuga atĩ nĩtũramenya ũrĩa ũraigua na endimeni agatũhenia atĩ ana kwĩna mĩciĩ mĩingĩ ya kũrarĩra, na nĩ maheni. Na tukiuga tũcokie tĩri egũkorwo kugĩire thĩ rĩngĩ na kũu, na nĩwe ugire twĩke atĩa tũrarĩ mũrata wakwa na ndĩrĩ na ũru. Kamau, please tukĩrĩkia ona mutungatĩri atano andu kariganĩrwo nĩ aini a secular, please Ngai nĩ egũkũrathima na gwĩke wega. Onao niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ma kuuga, niĩ ngũkĩte mathiko na nĩho ndĩ. Kĩhunjio rĩ kĩna ene, o gĩathĩ rĩ gĩkĩrĩ mũrugĩrwo. Ũngĩheo handũ ta haha kwaria ũkagĩa handabu ũkehera ugatigĩra ene ũgĩetha mamũtĩrĩrio ciũngĩ. Pigieni Kush makofi. Asante sana mchungaji mwenzangu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Grace Wangui wa mũthuri wĩtagwo Karanja, na nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. Thank you very much. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Veronica Wanjiru wa Munywa, na nyendete Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na kũhe kĩrĩkĩrĩro kĩa muoyo. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Jean Momenya, poleni sana familia. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo mũtungatĩri Mwangi Kayo, kũrehete rabirabi ciakwa cia macakaya kwĩ family ya Peter nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ aromũmĩrĩria. Thank you, God bless you. Ndungataga na kanitha wa priesthood rungu rwa Dr. Bishop Gitahi. God bless you. God is good all the times. Rĩtwa rĩakwa nĩ Eliud Ngwa Mwaura. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wakwa. Ndungataga na PCA gũkũ itũra rĩrĩ rĩa Kigia Parish, na ndĩ neighbor ya mũciĩ ũyũ, koguo ndĩ na ũira atĩ mũirĩtu ũcio watũtiga nĩ mũirĩtu tũrendete mũno na ũrendetwo itũra rĩrĩ, na njuge nĩ twehererwo nĩ ithaga rĩa goro. No Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega, na nĩ egũcokia ithenya rĩu na njĩra ciake iria kuona ciagĩrĩire. Amen. Asante. Bwana asifiwe. God is good all the time. Naitwa Pastor Samuel Njuguna. Nashukuru Bwana siku ya leo na pia rabirabi familia kwa sababu nahubiri maeneo haya Kigia Gospel Bible Center. Bwana wabariki na watende mema. Asante. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo mũtungatĩri Silas Kinyanjui, ndungataga na kanitha wa Apostolic Faith Church, na ndĩ wa gũkũ nĩ mũciĩ. Ngai amũrathime. Amen. Mwathani agocwo. Tawara cio ngĩmwĩre nĩ wĩkire wega nĩ gũka. Niĩ njĩtagwo Pastor Mwangi, aini makanjĩta Mwangi wa Rũrĩmĩ. Ndungataga na kanitha wĩtagwo Joy Center Church rungu rwa Bishop Paul Kuria harĩa Man Kush, na ndikĩrĩ director wa aini thĩinĩ wa kĩama gĩtagwo Music Corporate Society of Kenya, na kũrĩa wa Esther member witũ, koguo nĩtũkire kũrehe rabirabi citũ. Poleni sana, nĩtũrarĩ gũkũ na tũrakĩmũmĩrĩria na CEO witũ na ndĩramwona gũkũ. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe.
nĩ nyuma haha rĩngĩ njĩtagwo Reverend Joe Karano, ndĩwege nyuma na ngũbia ya mũthuri wa mũciĩ, mũthuri wa nyũmba, no rĩu nĩndarahũka rĩngĩ na ngũbia ya ũtungatĩri, na nĩ ngwĩrokamĩte ageni arĩa othe mokĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, angĩkorwo ndũgũkinyĩte no ngũrie wĩigue wĩ mũciĩ, wĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire, nĩtũtĩkĩte mũno niwe gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ family ĩno ya ithe na nyina wa Esther, mena gĩkeno mũno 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 ũndũ wa kũmomĩrĩria mahinda maya. Ngai amũrathime. Thank you very much. Atugatĩri nĩ tondũ wa mweke ũcio kana hau tarĩtie. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. My name is Rev Steve Shisia. I serve as St. James Buruburu, ACK, as an assistant or what we call a curate. And Mr. and Mrs. George Mwangi, they are the grandparents to Immaculate. They are our members at St. James Buruburu. May the Lord comfort you and give you peace at this time, and may the grace of God be upon you and also upon the parents, in Jesus' name. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nani njĩtagwo Jane wa Gitau, na nĩ ndĩmwendete Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia na kũnjĩrĩra muoyo. Niĩ Thika ũrĩa wa itũũra rĩrĩ rĩu mũrĩ, no nyende kũmwĩra mchungaji hamwe na arĩa othe mũrĩ haha, karibuni sana thĩinĩ wa kanitha, tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mũtungatĩri wa itũũra rĩrĩ rĩa parish wa Gatanga, na nĩ ngũkena mũno nĩ tondũ wa inyuĩ inyuothe gũkorwo mwĩ gũkũ. Nĩ ndĩramenya nĩ mũgũtiga kĩrathimo, koguo ithuothe no twende kuga tũrĩ andũ arathime, ona tũgĩũka nĩ tondũ wa kũũmĩrĩria Mr. and Mrs. Peter arĩa tũkoretwo tũrĩ hamwe nao, no rĩu tũkwenda kũmera Ngai arĩ hamwe nao, na nĩ ekũmarora na nĩ ekũmamenyerera, na to tu akũrĩrwo ni andũ arathime. Rekei tumere twĩ hamwe atĩ wamebarikiwa hata kama in the moment of loss ni andũ arathime. Merei ũguo mmebariki. God bless you all. Thank you very much. Rĩu nĩ tondũ wa ũhoro ũcio kĩũmbe atungatĩri, nĩ tondũ wa kũrehe ndũmĩrĩri cianyu cia macakaya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ.